we na ithui to he favor na gwetikirika Ngai witũ tuhere mehia tondu turehia kona maria twihĩtie na maria tutangihota gukorwo tukimenya ni twihĩtie ni twakuhoya Ngai witũ Ngai ni Ngai ti mundu ni Ngai twakuhoya utuigue na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru ni twahoya na twetikia ni ugutuigua karibu sana na niĩ njĩtagwo Baby Top. A very good morning, happy Mashujai Day. Happy Mashujai Day, Baby Top. How are you? Good morning, good to see you. Good to see you. Man, I've missed you. Missed you too. If I say you are my Shujai, would that be wrong? You could not be very wrong. Happy Mashujai Day. Good to see you this Monday morning. Thanks. You're looking very fine. Thank you. I'm wearing you. Oh yeah, you're wearing my boo-boo top. Yeah, because you are my Shujai. Oh. I celebrate you. I celebrate you too. Alongside all Itungati and all the Mulima babes. I celebrate you. Thank you. You're most welcome. Asante, you're also looking very good. Thank you. So I just said. Unaperekana na Azimio na Ukabani. Mikono ni Ukabani. Mkono ni Ukabani kule agapo Mashujai iko. Huko kwingine ni Azimio haro. Na huko kwingine ni Azimio haro. Haro Azimio. I celebrate you. Thank you very much. Because you are alive today. Yes, amen. Na onakorwo ni mundu ukuragio agiugire ri mundu ucio arokera guka gututanga na takataka niki no ega tukenda kwiririkania ati ni Ngai. Amen. So good to see you. Good to see you too. I celebrate you when Shujaa. Yeah, asante. Wewe Tugati. Asante. Unanyorosha chai mpaka wenye wako huku ndani. Ndio. Niambia wewe ni Shujaa. Asante. Good to see you. Good to see you too. Hi Wajiko. Hi mother. How are you? Good. How are you? Good to see you, Gatungati. Good to see you too, my Shujaa. Coming up, Gatungati. Gatungati. Yeah, she's coming out very well. Gatungati Gakerenyaga. Good to see you, Itungati. Good to see you too, Mama. Good to see you. Weekend ni turaikarira tando agima. Very. Whether you don't. Akwa ne wala. Turegaina weekend guys. Bye. Yeah. But on Friday, guys. To heisio. Tatotare ho. Na tugetidania nawe guys. Yes, guys. Na tokerea guys. Yeah. We had good food. And good fellowship. Utokigena good fellowship. Yes, we talk. Social capital. Yes. Togetheka. Togetheka. MC are GBYUN. Secretary General are Oba. Goshabania kwa master etagwo Salt Bay aka Kenyira himself. Shoti. T Master. Stacy. Dibul. Kufai. Baby! Na discipline master areo. Wewe. Discipline master. Modo takira kakinyado lake mahuhie. No, they are shy. Tena usabania. Kenywe mai mama makoro mama na nathi nekejuge ni ndeitanga weekend iyo. Anyure makoro mama na nathi magutherukio na turmeric na ginger. Sanitize mwiri. Na wakwa ni wora. Bio. Kena rere urahota gukena. Kwena andu mathaisi matangihota kunywa kindu. Wow, ate? Yeah. Ate kwa kinyana discipline master. Discipline master. Discipline master ndareka gakinya mundu athie kwa mwaura akeaure. Gada. Wikare hau. Wapi kwe? Sasa unaenda wapi? Umekuja ukae hapa na nikiongea vitu serious kuna saya jokes. Na kitu serious ni gani? Na kuna vitu serious. Sawa? Timasta dikwenda bana, no igwa. Kuna maodo serious. Tayari kama haha wewe umesema unaitwa nani? Naitwa Motua. Nimekuona pale nikakuuliza mbona umekonda?
Ona nini? Opata uotige kuigirira stories. It's between me and Mutua. Like ngore. Discipline master hare. Akira indo ciake. Ciane. Ciake. This bonyo. Manyita no way. Ni hakwa ndono ni urona discipline muno. Ngana abe kwa na ega Mr. ne athakara. How do you ega maisa tunahagia mundu nginya iromo? Gera torora ni turakena muno. Okay, boy, kama you are spiritually young. You're shocked, Geraji komera ragwa. Mera, inoka. Tuara ugathi jaramu. Tura tumo. Mugitoka mugigithie ndagithie. Ni twathiaga rwimbo. Twaririkanire karaiko ni araina raunda 2 am. Enya cio tukuri. Ni stage wajirire. Aya dadi alikuwa naimba wapi? Aya wow. Dazi kana hende yo. Enya na 15. Sio tuko. Ai. Ni mogothie. Ate. Na mukinya kuo. Na mwapata stage. Na mwako moinithia. Tukeba tukikora gearman. Mo farodhi. Rato mado marumana na wedo roiga. No airo pesa kiuga ti nyingi we. Koja. We know the contract. Arrested na microphone. Agora ke ne aneto. Na kare kama mwana ule ngiarumu ugo mitambo. Abotike. Uka tabuta dia. Kuja. Uhuru Sawa. Makomoni. Kona ine. Zimeni hizo kamera kwanza. Kura kuzima. Ziba hizo kamera kwanza. Wewe ni Mungu. Wewe unafanya nini huku kwanza na bibia wenyewe? Wewe unapiga picha na bibia wenyewe. Indiko we moteruwe. Eko. Reke njuge nĩ twacokire tũgĩkĩinũka. Thaa 11 turacokire turakĩhurũka. Ndĩrathiĩ Macakaya by then ndĩramũ representire Saturday. Ndĩrathire Macakaya kũrĩa kwa Professor Mang'orio na ndĩratũmwo ngeithi nyingĩ mũno. Twageithĩ kama. Ndĩratũmwo ngeithi mũno turacakaya kairĩ tukagwo gĩtwa Irimũ. Tukamũthika mũthenya wa rũciũ. Ũcio kerĩ. Mũrũĩre tũrute kũrĩa KU referral. Yes. Tuthi ũguo nginya Ngong PCA. Echuro Emuni Church. Yes. Tuthocio tumuhurukia kwa mũgũnda-inĩ Kĩbiko Ngong'u tomorrow. Yes. Ira ndirakĩrokire mitha tene mũno. Na thaterĩ 9:30 ndirahũra akona hakuhĩ nyamũ iria twĩkĩra sandaka box cia sandaka ngwe agĩthi kũ tũrakĩaria na Ngai witũ na tũrakĩhera mehia tondũ tukĩrĩ o ehia. Amen. Na tũragĩcokeria mũthuri ũcio ngatho tondũ nĩ mũthuri mwega na nona nĩ agĩtũheire muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Otherwise inyuĩ mũrathire kũ tondũ ndĩrakuonire rũĩ. Sanitize. Na nguo ndaihu ta rũu ndĩru. Asa. First of all, receive salams. Kuma kanitha witũ. Kanitha wa cũcũ witũ. Wetagwo Kahuru PCEA Church. Ngai ti mũndũ. Amen. Nĩ ndĩraroraga ngona gatirĩ mũndũ ũngĩnjĩra ndĩrarĩ metha igũrũ. Gwitũ gũtirĩ kĩndũ kĩu. Karoneka ũngĩingĩra tiru harĩa mbere ndutwo ngoma. Kaya wamerutwo wĩna ngoma ya kũinamo kaina we kwanja kuja hapa nyorochwa no Ngai nĩ watha nyingĩ. Ai ũrathi PCA? Ndathi PCA nĩ kũrarĩ na Thanksgiving service. So tũrathiĩ kũu tũrakena. Yes, anko nĩ arĩ mũrwaru na nĩ ahonete. Tũrarĩ kanitha gũcokia ngatho. So tũrathiĩ kũu tũragĩa na service thaka mũno. Ũrahera. Yes. Mungu si unajua tu ni sherehe. Tu ni sherehe. Tuna ni ya Mungu. Na mimi ni mtu wako. Ni sherehe tu nilipiga. Ona sherehe. Tolekea kũgeithania rĩ. Haisio. Tukihota.
After kule twarite. Ikomi. Getero goko. Ni ndarora stage. Yora hamba gete iguru. Aya, riu ni araina gete iguru. Aya ngiona aya esa era ni ina bamba. Okamera iguru ni aratigia. Era Jeff kia kitu. Sisi kama watu wanao support talent. I behave my age, you behave your age. Yes. Behaving your ages, don't listen to that part. Enterera andu agima moka ari. Ni kwirorera hau hangu. We thikiririe. Na mawakiri ni maroka. Ha ni mathaa maciana. Survive na opinion cia andu othe. Nduke hoka. Hey, your opinion keep it to yourself. Yes, nduke survive nacio. Atiri urathi urakiuga wari metha iguru. Ko. Kuria kanitha. Ukihera. Na mihehu. Turaria na Ngai. Turaria na service daka mono. Murageithirio muno ni cucu witu. Twageithika muno. Na mpoa wake na my uncles, Uncle Githenji, Uncle Maina, my aunties. Turare ku withuothe. Tumesalimika sana. Murageithirio muno. Na ndo kanitha wa PCA. Ndiracemania nginya na teacher witu wa primary. Wa food video. Hapa ni wapi? Teachers wanafanya kazi mzuri. Niko Nairobi. Wow, that's good. Aitwa Mrs. Kamau na aramugeithia Mundu wageithika. Everyone in church. Wow. Thank you. Yona nendera tumiro ngeithi. Murathiro we maithinga. There is a waterfall. Of course ni maithinga to makigirite ki. No mugoro ni maithinga. Murathi waterfall. Turathi waterfall. Kumetoka na waterfall tawapeleka. Wow. And then that video, it was beautiful. It was beautiful. Even the dress you were wearing was very beautiful. Yeah, decent. That was do the right thing at the right time. Yes. At the right time. Maguta. Oh yes. Kare no kanyua na monogoro. Yes. Riu watho ico na ni ndirakiumirire kanitha ndirathitira korona kainda kega na family ya Roja. Ciana cia Roja, my father, my friend. Riu turakihuruka uguo tutie kiroka. We uratindire te weekend tondu ni wacokire ukiruga pavement iguru. Ndathire gikora kinyita ni ahingiririe ndigathie. Aboregi men. Ni ngoragwo na kindu gitagwo raw intelligence. Abotige. Hena gado. Ona wena raw intelligence. Yes. Ate Joy Millers Limited. I am mena mutu wa ngano wekaine. Taraha Premium. Ngano. Fortified multi-purpose baking flour. Riu ukihingiririo. Ni ndegehingiririo ndathi kweheria ngari ri. Dona deputy master ni agire muno ri. Na gupangiria na ngiciria njure. Ndathi ngikora hena ngari ipakite. Ngiuria no uhingite. Ngiro nucio muikarite nake. Ni Kenyita. Ngithi text Kenyita. Sinondore ngari niende. Handu ajehererie ri. Yana ni text. Akejuka ndirenda kura. Nani waje tao? Dari kanga kange. Ndathire kigera pavement iguru. Nawe kogoro kwa ngari. Rimwe kigonyoka. Tatore cia Fahari Homes. Fahari Homes no matwenderia broti. Muthenya wa Mashujaa Day. Kwi Mashujaa Day. Fahari Homes marenda uwigire mugunda. Uretwo Fahari Ridge Kithioko. Magakorwo very nice. Ndugakiriganirwo tukiri na date muthenya wa Friday na Koro City. Tutakuja na Joy Millers Limited. Victoria Shine. Lela tusana. Ni keide mwirering. Urego ikaire matora. My weekend was fantastic. Ni unadambereria tuikarite hau ri. Ni I gather information left right and center. Tuikarite methe o twari ha ngara ri. Hau ha sterori. Ni ho ndamenyeire ndeto itamenyete. Haya. Mwai wa airport. Ni akungambiria. Kae thaisi niguo mena thina uria munene biu. Haya. No na ndegere ikoragwo hari ukiingira airport. Ya thimo fulani. Henda utanaingira haria mundu arihagirio ri. Hendege ya urembo. Ki roundabout ni. Ikoragwo hau. Kumbiriria andu magiraga mwiri ri wa Bambari. Kwe magiririo hau. Na makinyete kindu 5:30 na mwiri woyagwo 9:30. Erio yothe hatiri handu he cioro. Hatiri. Na nikio wakiri Dr. Idria nauga gukorwo na cioro cia highway. Cia highway na ingi ciekirwo kuunja. Rau matuire ndege yo kioro.
magũthiĩ nyeki-inĩ moranagia atĩrĩrĩ ũmũndĩ mtu ana bubu wapi aga point ndio ile cho akamwona gani ile ndege mimi nimebubu first class guys ni the management ya airport yari rais wende mathi kuhata tondu othe na kuma hutini it was very bad very bad turageria tukari tugwikirora kurathie tugebuata nginya ru mathiko ma baba yarake huruke utindu tungiuga ngai amuhe kiuroko gitabiraga turakora ko kwena inegene muno haya ni managenire muno no irima rĩenjirwo nĩ excavator it was managenire muno kuringana culture yao magĩirwo nĩ kwenja na moko umaroranagia atĩrĩrĩ seriously sisi unang'oa reli alafu mnachimba shimo na excavator bwana ini madharau bwana nginya managenire vyo nginya makebidwo gũikũrũka harĩa thĩ irima marigananie magĩtĩkĩrio tu marigananie na moko no marakienjaga na kiria na njiro na macini riu ndu uracokirwo na mamakia biu ri we gutina rio there was no feasting ing'ombe icio tonire cetoro nginya madume ciraugire gwatwikire cigo ikamagwo na ti ng'ombe yo nĩ mĩcumarĩ ngai rathia miandike maritwa thina rio asa there was no feasting baba nĩ ugĩte gutikana rio na thikũ 72 hours tũrona rĩu kwambia kũrĩo nĩ commotion andũ acio marĩa magatigĩra mũciĩ ndũrĩ kĩndũ gũtirĩ irio yarĩagwo ona kĩ rĩu acoka ahurũkio rĩ ona tanginya kũhurũkio rĩ rĩu nĩ tũikarĩte tũkĩrorera proceedings he madamu ũrokire ndĩrarĩ kanitha sorry ithuĩ tũrabuataga proceedings he madamu wao wĩtagwo Garuth nĩ anyitithanirie bũrũri fio aya araria wega araririe wega muno na mbica ciake iragi trend na kiaria na marandire baidaro ni marandire yaga muno kiria the whole process tondu he muthuri we yumiritie akiuga ate we ena hinya wa kuriukia baba haya he muthuri mukuru muno we yumiritie augite ni kuriukia baba ariukie ana andu angi mathite gabere rĩu andũ marekaga makĩndiriaga in case agĩũke eke miujiza rĩu kadeho yaragia mũno yana kũu kwao rĩ ĩraugirio agĩkorwo ndekũmũriũkia ndiko icio ugĩte na ndakanoneke Siaya rĩngĩ wanamfukuza huko mũndũ ũcio no wa Siaya aramũhete thikũ 3 amũrĩke na ndegũcoka wika nĩ gũcoka mega kurubu kando arĩa mathire tene nginya ithe rĩu ndiũragwo gĩthiĩ tondũ nĩgũkĩingatwo kũu rĩu no handũ harĩa haraticaga andũ rĩ rĩu haha speech nĩyo ĩragĩrire mũno ya my sister speech yake ĩrarĩ thaka mũno araririe wegai andũ maraugaga rĩu nĩguo mũrima ũrĩa rĩu biũ nĩ aragia cia mũrima rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma kĩrĩa gĩa biũ maicio ngine ndĩtũmũkona cio gũtiũ ndĩmũmenyaga inyuĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma kĩrĩa gĩa biũ atongoria makainia mutwe acio atongoria marakenete atia na nginya kũmuma thutha ana atongoria nginya kũmuma thutha makĩmũbuataga ũguo na maitho ũguo akĩruta speech rĩu nake rĩ nĩgũtuĩka compose nona mũtongoria wa bũrũri wa the fourth ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe wa the fourth Wagena strawberry Wagena strawberry rĩ kumerera mari guku Nyayo ni ayumiritie he was a very good friend ni gukenererwo ni andu ni genuine not genuine yes gukenererwo
haya nginya handu ugiri atiriri ati we mari arata muno na baba ati nginya he hindi makiarangi oguo nyua ucuru gacuru haya gihoro aria mathire tene ucio ndu megukena atia kumukenerera genuinely riu mbica ikihurwo muno monaga we gatagati ukona ru munene wa bururi mwena uyu na ukona munini wa bururi mwena hari uria maikarite no arora mbica icio wega ri ukona ru wetarwe munene wa bururi munene wa bururi tarwe deputy kuigana na ria ararami nake munini wa bururi mwena uyu ngiri naga gitoero MC wa wapinduru wawa sorry kanua MC toero wala itakuhe nafasi maine pack and chill dikuhe kalojo aota karaiko mwini ule ukiriria digutambura baba aota kurehe thagathaga kwa baba toera na relax and chill wait and see uresiria the fourth egutrendia atia haya andu othe mahuragwo mbica na no hana riri hana andu aria form mutongoria mamuinyamirire gutuine ntamaramuria atiri munene form wiku mashabiki ari ankoma form ndo ari ankoma form weekend yo yothe anene agikuyu megutuine kwa munene marabisa mbono kamera ine ciana mukure yo form iko abi tuma haturathi kumunene nene mara mutunya muno kumuruma muno kai magai ni muka yanyue munene ke tuhurwo selfie uturaku ando kojorea sasa munaita stro anko mafom turugie moro Puduri arura iria nduri henya mwino baba ugaga muno Joey Joey ne buffalo it's a buffalo ire buffalo de hagirira nginyo gwati toria baba arahanaga ona guo de hagirira gwati tanyitau ndana bebatie mohoro oka ni mohoro matha